Otoleto aikwirire mwiroreri wa Kikuyu Vibes ithu number 1 Kikuyu Entertainment Channel na hatuna mundu utago mundu ugwitwo Mandroge kwirwo jaba ni mwega muno withayo mwingi biu matuko maigi twirigaine tene mani mani ira tu maisha manege magogona ine rege mugithine waku no muthenya umuthi ntukire nigetha tukorwo celebrate maisha ma mundu utago Kio Junior. Wewe muinire ndiramenya mwana korwo rege mucamanite na mundu ugwitwo Kio Junior ni moment uriku ugiririkana yaku mwana camania na Kio Junior? Ndikiririkana ni moment nyingi tukoranite nake na rege tukiina uguo macuini ni moment nyingi muno na ndigiwa wega wacio ri no njuge kindu kia mbere Kioi ari mundu mukeni arari mundu mukeni Kioi ni arendete andu Kioi ndarendete kugio na Kioi ndaragianaga ke njuge Kioi arari mundu mwendi andu nindamenya Kioi ni rekane muno na ukunya gita ana guthakira gita kana wana kino uguo gathikiriria mukunyiro wake wa gita ukawiigwa ate ni nderete muno mukunyiro wake wa gita Kioi arari muhuri wa gita atari na itheru. He was a very good guitarist, a very good artist. Ni uboro wake kwaja ni uguaga wana ndirwendete muno ndiruinaga all the time ruhuti nigetha tukorwo tuke celebrate ni rwone ni uri oni muguteteri no muthukia gwaku ni rio hitiirie mukago ngamwiguithania gutuaga muratana we okandua material cagwa kamucie waku ni unguaga wana ni rwimbo rukorwo rwega muno na ngwiciria lyrics yalo ni andu mako makiro understand muno. Muthenya umuthire aini ni ngi muno makoretwo mari gukite kunyitanirira haha. How is your unity you as Mugithi artists? Orumwe witu ri ni no njuge ni mwega na no njuge ti mwega tondu muno ri aikorwo we ndunyitanagia na ari angiri na acio na ndukanyitanwo nawe na aikorwo reke njuge ni mwega tondu ni urumwe uria wagiriire tondu riri wona wanyitanira na andu nawe ugeka atia ukanyitirwo thini wa industry ya Mugithi ni tuonete mundu mwambite gukorwo mukiyukia jamba njithire ciria yukiriria wewe mundu ugwitwo Mandroge hena jamba nini uranyitirira irio ronia gacira ni nyonetie maiganona ona ni njui ni mumoi maiganona na riu ri na ndigukwira ati ni hari ndironia no mangigiuka ri igwika atia ngumonia gacira riu ndenda ukorwo ugicokereria ugithie macambiki aku haria umaririkane subscribe thini wa channel yaku na ukimera akorwo wina new song coming ri ndukimere eno TV etagwo Kikuyu Vibes mwiroriri wa Kikuyu Vibes na shabiki wako ni ndakugeithia muno njitagwo Mandroge na ni nigwitigiria rwimbo rwitagwo gwitikirika ruhutie njira mundu akaruhutie nigetha mamenye ugatahura bica muthenya wa mathiko maku magoka maria riu na ngari cie mirongo macati mabura kimandikitwo RIP muhiki wakuonaga mundu ona utari urathikwo ndoiga kuma muthi ndikehinyiriria ringi ndiririaga nyama aria angi makiria na ndirinyuaga njohi aria angi makinyua njoke hoe Ngai ahe favor gwitikirika Tasamido rwimbo rwega na by the rwi haria YouTube ni ngwira mafans mothe merorere na mathi haria subscribe eni na mashare no kio murori wa Kikuyu Vibes na shabiki wa mundu etagwo Mandroge igira mwene ule wa YouTube ukorwo subscribe thini wa channel yake Mandroge umusupport igira kinya mwene ule wa Facebook like his page nigetha ukorwo kimenya ri show ri agi next ri alikuta weekend ino tatiga twire weekend ino afanga guthiiko weekend ino ri dina show ya kundu gwitwo New Salvida haria Kiambu Road na dina show ingi dina ya a private function then Sunday de haria Kikuyu Gardens ugo ni wega na wakigwa ku u mafuata kure ngende-ini ni uriko kimenya show ya we next kuneko ni tuthina mbere na ukorwo tugisupport mathaga maitu na uko Kikuyu Vibes tugakwendithĩria uhotani tugakwendithĩria ngai njega na tuthina mbere na gusupport no ngigo atutafatara we just a call away okay atiri ndugi thengi muno na tukurekereria thie nigetha tuthi tuna mbere na gucakaya gikuo kia magua agia Kio Junior na nigetha tuthina mbere na gusupport na gukenerera kiheo kio rahetwo mahinda mau turahetwo nake niguo ngitokare Joabu kuma kwa Kikuyu Vibes tukoga mwanenyaga arote kwa kumarathima ni njitagwo Mr Big G kuma kuria Kameme Kawe Maro FM kuria Media Services na bado ndio muini
Kioi Junior ni my best friend, ndo anasema nake maundu-ini mengi muno, na ndanamwita so cigaro na kwa Royal Media Services. Na ninge brother yake mundu gwitwa Magua ni murata wakwa, tunakorwo nake kundu kuingi DMC na maundu mange mingi makiria. Koguo umuthi tukire nigetha tukungwire kandeno ni tondu rari njamba njega thiini wa kuga kwa andu, kuigwa kwa andu na kugweta kwa andu ni tofauti na uria turari na tuine na Kioi. Arari murata wakwa hakuhi na murata njui urendete Ngai, na murata njui urendete wira, na murata njui urendete andu, na murata utari watiganiria arata. Yes. Nikio giririkana mwana korwo ringi na mahinda na Kioi kinya kure wira-ini, nikio giririkana the fun moments yake. Ni ringo dirikana indi twari kundu gwitagwa Embu, na mundu gwitwa Kioi Junior ni atukenirie muno handu twari na karugano aretire karugano ka hiki no tuhe karugano ka Kioi twirire ati we ndarikana na muhiki wiki imwe nigutigwa ikana muhiki wiki imwe kona gutire wira magatigana, so nitwakenirie muno twari kuria Embu. So na ninjambira ringe ni muno ni tuonete twate mundu wa hinya muno no Ngai ndoragio kiuria eka kwenda gwake. Yes. Ukwenda kwira aini atia thini uri mumemerekia kuria thini wa Royal Media ri ni wona kwina unyitaniri kuo wa aini ukenda kumera atia? Nino njirire aini metikire kunyitanira uguo na mathina mbere na kunyitanira uguo, no ninge tu turirikane kumago ni gucokagwo tugerie ku maintain mucii gwitu, tugerie kuthondeka maundu gukura micii-ini itu nigetha ona ria turaumagario tugakorwo twina ki, tugakorwo twina uhoro mwega, tugerie kuthondeka nginya family na tutigagitikire muno gukorwo turi andu anyui njohi muno. Ni ndi muini wa gospel no njirire tu aini tutigekire gukorwo tutigekire njohi muno na tutigekirire andu aya muno, tutige gukorwo na family. Ndiruga ati Kioi ndarari na family, arari na family na ari mundu urari mwega muno, no ni ati nginya aini ari angi maroka metikire gukorwo mena family. Ndi muini wa miaka mingi miaka from 2000, koguo ni wega tukorwo tukimenyera muno, tukorwo tukirora. Kure YouTube magwitaga atia? Itoko MC Big G. Yes. No akigwa muthii kure mwene wa YouTube muko mugifora mundu etagwo MC Big G nigetha tuthii na mbere na guthii na gu support each other. Riakwa gitokera jawabu tukita gukunyitirira umwe witu to no muini nyimbo ciake tucinaga tukoretwo tukimwirorera ona na tukiruta ngita tondu arari muhuri muno wa ngita, tukoretwo tukifuata makinya make musically na no tukite tukumuhurukie ni tumunyitirire family. Ndugukorwo ngicoka haku njire Kioi kana na guthakira ngita kana waneruta kindu hariwe na mundu gwitwo MC we uri MC uri ukoragwo ukihost ainire. When is that one moment wa host kana mwana korwo mukiinteract na mundu gwitwo Kioi Junior, and how was you and him they know our relationship iri andu makoragwo yake wira? Undu ria ingiamba gwika ni kuheana condolences cia my director mundu gwitwo Keru kuma kwi uja ciothe na kuma kuri we na kuri nie. Undu wa keri ngienda kuga ni ati Kioi ni arari very humble man. Yes. Very humble. No ungikaigua MC akiuga very humble ni mundu ngiramwirire stage ukuingira thutha wa ndeka ici na akauga ndi sawa. No guthii uhurire mundu fulani warikia kuina ni ukuhurira mundu fulani tiri thina baba niguo araugaga. So ni turaigua turitwo ni mundu wa bata muno na wa goro muno thiini wa industry ya wini, na tukuhoya Ngai uria turamuoya ati atuhe ithenya riu ria mundu gwitwo Kioi. Ni tuwe gutire mundu ungi fit 100%, no at least tugie na mundu humble ta mundu gwitwo Kioi Junior. Uri muini wa Mwogithire, tradition wa Mwogithire, ni rwimbo ruriku wendete muno rwa mundu gwitwo Kioi Junior? Rwimbo rwake ruria nyendete ni ruria rwa ni uguaga wana ndenda tugwete ukahutiririo tuigwe ainaga atiriri ndirakunyita wega ta soke reke tukuhuriria nigetha tuigwe rwimbo ruu rwekana ni wega tuthie ndirakunyita wega ta soke roguo wiga kana ni musumari wa kumuhatukite nyandikirimo rimwe ni kirumaga irio nindakena muno ni kumenya wonje waku
Chorus. Okire gwakwa wena kabuti kũrĩ riũa na kobokobo tukanĩirwo ta ngui hũtu anjia gũtheka ũkĩnjĩra ici nĩ iregete ũkomwarĩria kĩo ndingĩtobora nyiki gũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirie mũkaguo ngamũiguithania ĩtuaga mũratana nĩ ũkandua material cia gũtua mũtwe waku nĩ ũguaga wana. Ndũngĩkorwo kĩina rwĩmbo rwa Kĩnjuni ũguo ũgage gũtũhutĩria rwaku ũngĩkorwo wĩna ruo. Ĩndĩ na ruo? Yes. Rwĩtagwo Matumbo, rwĩtagwo ĩgithĩ mũndũ amicaga riũa rĩathiĩ no kamisi ũtheri rĩrĩa andũ mayoka nĩ hĩndĩ ndatĩkia ũma wa ciugo ici atĩ nĩ niĩ ngũkũmici na ndikuone no harĩa ũgĩũtanjia mũndũ eriraga thutha nikindoire Matumbo ngĩte nyama. Nĩ araigua mumi na njarĩ ya Matumbo. Oya mara by the way. MC no korwo ũinĩte no korwo nawe mũini ũrakĩgũkĩrĩria. MC matinaga kĩrĩa mekaga rĩ nĩ kũhũra kakara na kwarĩria andũ na kũrehe andũ thĩinĩ wa stage. Yes, na toguo ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Kioi ararĩ mũrata wa hakuhĩ na nĩ mũndũ mwega, very humble. Nĩ aini anini mũno mangĩtarwo thĩinĩ wa aini thaingĩ rĩ he aini makoragwo na polite no thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Kioi nĩ ndĩronete humbleness, mũndũ kwĩnyihia na mũndũ gũthikĩrĩria. Amwĩra tũgwĩka nĩ sawa baba. Kũrĩa ng'enda-inĩ magũbuatete kũrĩa ng'enda-inĩ rĩ Facebook wĩtaga atĩa nĩgetha macambĩki a Kikuyu Vibes rĩ makorwo magĩgũbuata? Yes, niĩ njĩtagwo MC Gathire wa Wempa thĩinĩ wa social media ciothe, handle ciothe cia social media nĩguo ndĩtaga. Wathiĩ Facebook, wathiĩ TikTok nĩ ũkũngora kũu MC Gathire wa Wempa. Asante sana. Na mahe handle ciako cia YouTube, Facebook, TikTok, indo ciothe ngetha makorwo magĩsupport. Handle hothe ndĩtaga Nick Young official, TikTok Nick Young official, Facebook Nick Young official na YouTube Nick Young official. Ĩni no maũndũ maingĩ tũbandĩrĩirie no magũka. Na makinya gũkũ tu nĩgetha tũkorwo na ithuĩ tũkĩhũra ndebe kũrĩa nĩgetha andũ makorwo makĩona rwĩmbo. Wĩna rwĩmbo YouTube by the way? Ĩndĩ nacio rũu ndaina rwĩ YouTube. Na hena rũngĩ bado ciothe nĩ ũgũcikora kũu. Mwakigwa ingĩra mwini kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria YouTube ũkorwo ũkĩsubscribe thĩinĩ wa channel yake Nick Young na ũkorwo harĩa mwena ũrĩa wa Facebook ũkorwo ũgĩsupport njamba ici nini nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Rĩakwa ngĩtoka Rejo wa Mbugu na ũko nĩ kwa Kikuyu Vibes.